Muthuri ucio ningi muona oga kumutaithia gutuma. Nwerenda kumurehera haha. Na nataka Sami utatusaidia na kakaliga akiabate ohaha iguru. Huyu mzee tulimpata Nakuru, wale walikuwa Nakuru. Wakati tulikuwa tunafungua the Lord store. Muthuri uyu murona dathiaga. Na muthuri uyu nani atamsaidia kuinua Jeroge kwa keyboard na Devi na Kigonyi. Mujue vile atapanda hapo juu. Shika hapo mbele na mwingine nyuma. Na mwingine mukatuika maguru maria matari na mukatuika maitho ma andu aria matari. Na muthuri uyu da getuika motivated. Noni eti muthuri uyu wani motivated. Ni da motivated woni mutumio. Tondu muiretu uyu one muthako uguo. Ona hana ogwari na dari na twana hindi yo agitikira kuhikira uyu. Na nikio na hutirio na ikuru ngiuria atiriri. Angikorwo we ndungihikira mundu taribia. Tiga maguru. Besa we ndungihikira mundu taribia. Airetu ara ingi meguku. Ona magite kuhika magithura. Arenda tall, dark and handsome. Nekoro e financially. But in this woman, a heart of compassion overcame her. Na agitikira gwika uhiki na muthuri. Na to gwika uhiki agitikira guciarira uyu. Anikyo juga duka anete mudu kioje. Ume take differently. Uyu no guthia tangi hota. No guthia ni ahotire. Oguo ni mudu differently. Family no ekigenia muno. Na nie kiigua uyu. Agi ahandu ngoro-ini yakwa. Tondu acemanirie na kande ino. O uguo eri. Agitikira kumuhikira. Da kwera utiga ki onoyo agikorwe millionaire kuri andu mangimurega guku. But I want you to show you what love can do. Mutumio uyu twina thuri aya agitukenia muno tukiuga ni turi meta moke kanithaini itu nigetha tutuge mutumio uyu akambiririe kaundu maicaini make. Ukigane toko mutuga turi athuri uguo twanyitanire uguo na besa citu tiroyago ni dama ni dama minasi no etogire ni tugucanga tumunengere ado aya makigenia muno family na ngiona uri ahunjagia uguo no gwikike the heart of compassion dakura kaisira ona tungiheo milioni imwe ndungimwe no uyu akiaga kurora uri muthuri ucio ahana agithie akimugira kanithaini. Yes, I do. Na muthuri uyu ni ainaga. Joroge. Utwethere rwimbo rwake YouTube ethe ruriku. Dahoya gwitikirika. Ethe rwimbo etagwo David Mugo. Ethe dahoya gwitikirika. Ndirenda mic yo judges. Mic ni uke ndaniria na babu. Ndirenda tathoka thoko nigetha makuone wega kujeni. Aga soka gai akamaradhi manatu anatuiri tuthakataki kujeni karibu na baba hapa akamaradhi manatu anatuiri tuthakataki tarorai dreda muge hivya duaya na kwa joto heka rugano ulea wete keriru owe. Okay, Mwathani agocwo. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Aikorwo tu ni uranyona na tunjoera guoko. Amen. Ndi muhonoki na njitagwo David Mugo wa Njuguna. Gwitu ni mwena wa Nyandarua. No riria ndakihikanirie ngithie mwena wa Naikuru. Ni tondu ni ndendire kwehera hakuhi na aciari hote kurugamia mucii wakwa. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Na kuiga gitio gia ciari Mwathani agocwo. Nie ni makinjiarire no umatia ciarire Mwathani agocwo.
Kuguo ni ndirakenera ngai ni undu wa thabari atuheire tukirire kiroko tene thaiku mituma njira tuoka na ngai atuheire rugendo rwega mwathani agucwo kuguo tukamucokeria ngatho ngumo no ugoci cimucokerere kuguo uyu ni first lady wakwa na akahe gitio utoguo uria valendi arauga akane njera twana tutu nituroragi na ndari aranjira kana nirenda tungi ndari aranjira rekei ndimwire o uguo uria valendi arauga ucio ni ma nii riria ndainire na ndauma cukuru nii thomeire wira ucio wa gutuma ona okorwo ndindagura macini ndiri na macini no ni njui tondu ni thomete na kothi ndiuragira mwathani agocwo ndiri macini kuma riria ndaumire cukuru ona riri ni gukombora ndakomboraga no ikiendio na ndiari na uhoti wa kugura koguo ngimunengera akiendia tondu ari na thina mwathani agocwo no nii ngai ni aheire mwena ungi nii ni kuina nyinaga na riria ndainaga ni ndahoire kiugo kimwe ngira ngai ndahoya tu gwitikirika mbere-ini yaku na mbere-ini ya andu aria witanitio nao mwathani agocwo koguo ngiina rwimbo ruu ndiamenyaga maciaro magakorwo me mariku ni tondu ni ndathiire uguo nii reke njuge tuciaranirwo turi mugwanja na nii ndi twins wa mwanake ungi mwathani agocwo na mwanake ucio ndakoragwo e handu koguo we ni akindigire ni undu wa mathina ma mwiri akianjiriria maundu make akithia githia mbatirite nii ikindiga nii ndonire cukuru ndina 15 years niguo ndonire cukuru ngithoma from nathari umenye ni nathari 15 years ngithii nginya class 8 ngicoka ngiuma hau ngithii nginya high school thomeire haha Thika cukuru iria ya mawatho itagwo Joy Town hau niho thomeire ngicoka ngiuma hau ngiingira thiini wa college waikoragwo hau Thika ngithomera hau no kumania na hau ni undu wa kuina ni ndainaga nyimbo nyingi na rimwe ngetwo camp ngathii ngaina no riria ndainaga andu a wendi mwega ni manjuririe Mugo tondu no gutuinira gutuinagira ri ni uri nyimbo ciaku ngimera ni ndi nyimbo ni mahotheire reke njuge ni mahotheire makinjira njithe arata akwa magiuka tugicanga mbia na ngihota guthii studio niho ndainaire gwitikirika no ngiina gwitikirika ri ndari na kairitu tondu ni ndonire riu miaka ni ithiire brother ni athiire o kuu iguru riu nii ni andigire aturiga muthenya uyu koguo ndari ona vision ya gukagia ni tondu aciari akwa ni manderire mena thina na ni ndendaga despite ni maugaga ni ngukua na professor ayo ati ni ngukua no ngai ndarietikira na mami witu ni arugamire na nii muno akiuga tu angikorwo ngai niwe waheire mwana uyu reke tu ngai agakugucithia mwathani agocwo ciugo icio njiragwo ukareka tu muthenya umwe koguo ni ndathiire uguo ndenda kumutwara uguo ndikiriirie koguo ni ndathiire uguo na ngai akihe fava ngithoma kuu guothe na ngirikia no ni ndacokire riu ndaina rwimbo ndari na kairitu tondu ndandiitite ndi college ni ndageragia guikia muthi tondu no ndaonaga haria mbere koguo kairitu kau ndaka ndiitire for 2 years witikie kana urege no finally muthenya umwe ta wa umuthi aheririo na agithiire wendo wa muthenya uyu na agithiire ndethagwo na remote uguo tondu hindi iyo ndathiite kuina kundu gwitagwo Kiti miciria aria valendi ni ramenya Kiti kuu nikuo ndathiite kuina tondu ni gwitwo ndetitwo mwiritu agithii ndethagwo na remote uguo Mugo ni akuire mwiritu no
finally ngithie kimera ni mwiritu anyu ndi kuria ri to ni makio ni turi urata angithie tui no kai ni munene ni tondu mwiritu uyu ndathomagira moro sukuru ya muthungu iho etagwo Sister Ruth aria maumite na ku ni mekumenya Nie tuwa semani dia nake form 1. Form 1 ya aku dagomile, only one term. Kuku kuyo na dia mwe makili, ano hale ya? Tumono, ni mwe tumono? Tumono, hai. Tuita kuwate David ni mwe ogwo. Niki soka kihoya transfer. Torune deli le, ni dao gire di kweta. Udome raku. Dome ile kupuri mare, joke dome, ni dale gete. Kimera maje dere sukuru iki niku dare hiro hadi mwiri tutu kiti kati na naki hau niku doka daina hena murata wako wika wiku mora ni murata wako muno kona kene di friend ebu ni mwa kiti ya kene ucho ni tuwara kaki ya kene na mugo tani uli uka tusere moro tui tui tuni waki nire nani de komedia nire Tudie to kahu jiji. Weo ike komedia ni wewe uine na ni tike komedia. Komedia. No tutana kinya muthi uria twabangite ri. Akithira ni wamenya. Jeri uria to uriku. Ni ajuragia tiriri. Kai wa ukora guku. Noigwa. Wathire ku. Wathire. Tike mwera ngithie moro ri tutire ngithie okoro ni mwana kiona na tumugeini ta twari wona mwana kio cio ku nginya kanitha yaku yao iri athoma athoma kiinji ah ni ngithie ki ni present na ni amenyete ni ri twari muratawe ni ndiroka na hindi iyo ngoma ni muguru tondu wheelchair iyo ndatumagira moko ta maa tondu ni maumaga morire ngari ni ndathire itari moko koguo ngithie ngipresent na ndapresent mwiritu uyu ni atuharĩrĩirie karanji agĩtũharĩrĩria karanji tũgĩthiĩ tũkĩrĩa ĩ ũtũire kũ kuma high school munachuku ni muroya points eh gũtũire kũ anga andũ we wĩkaga atĩ nĩirĩ gũthomithia athomithagia angakĩ kuma ũguo ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ sawa niĩ ndikaraga na ikũrũ na ngai nĩ akĩheire nyĩmbo nĩ kũina nyina kũnyanyana ngĩoya ngari cia gwitũ akĩnjĩra nambari tũtigĩcenjanie akĩnjĩra atĩrĩrĩ kwarĩ January I think kwarĩ January mweri kana mweri wa ĩrĩ angĩkorwo nĩ araririkana nĩ ekwaria ngĩkĩmwĩra rĩu-rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na no nyende kwĩna conference tũrathiĩ gĩtengera na hĩndĩ ĩyo-rĩ ũririkanagia period kĩu ndĩroka kanitha na gũcera-rĩ ndĩ heart broken tondũ kairĩtu nĩ karahikire agĩkĩrĩra rĩu-rĩ ngĩkĩmwĩra rĩu ngĩkĩmwĩra ngai atũhe mbia rĩ tondũ gĩtenge nĩũgatwĩra twanakorwo twĩna mbia nĩtũgagũtwara twaga gũkorwo twĩna mbia tũika tũikare kwa bahati njega ngĩtwo handũ na kũrĩa karau ngai-inĩ angĩkorwo ndĩna tũbia kuoguo-rĩ ngĩkinya hau ngĩmenya ici nĩ cia gũthiĩ kũu ngĩtengera basi yarĩ camp agĩtwĩra agakĩangakĩangaka nĩtũgoka tũkĩmuoyaga rĩu hĩndĩ nĩgwakinya mweri wena hau ũguo ngĩkĩmwĩra we nĩ ũgagĩũka ũgĩtoyaga na ikũrũ ithuĩ tũgĩthiĩ gĩtengera rĩu mũrĩ nyweri rĩu nginya kanitha wothe wao na andũ a moro arĩa magĩthiaga kaũntĩ ĩyo ya kĩnyĩnji tũgĩthiĩ kũu ngĩkĩina wiki ng'ima no mũthenya wa kerĩ nĩguo tũkinye mũico kwarĩ thursday gũkinye friday nĩguo twainũkaga kĩigua ca kĩndĩ yariĩ nĩ ngwaria omenye mũthuri mwanake rĩ handũ rũngĩ nĩ wamenya ũguo
Niki gua salah. Ningwaria. Gieterya ke domo gendire ya dira kaba keta. Ya di tuki tuki ro tuti buriki. Ni mo god ya dia e buriki. Ye da mo ile tora ba goti go ha hai. Tuara kito rutra natasa kamufira. We droeta ku thaka banya. Toi kare ha. Toke tere ta giyu asa. Gimana nih video kiwi? Ini dressing dia. Kau teka mutunya aku. Dia mau hidup deh. Nah gimana? Oh kurang kan? Oh good. Tahu he kau udah daily tuh nemu tuh lima tahu aku. Akhirnya itu nih si teh ada mood. Nah tumia. Kana iri itu, no maji, na ni mori yo nere valendi, ni muete kira. Ito, ni sutea gado. Kuko na nereo ga ikani ya, tukana abe korora ito. Adike menya, onaki inaga, ito diragura. Adikira kalea gako, nila ikarakao, getada, diragura kedo. Nia dale nasio kaiga, kaiga, kaiga. Gira mbutu miyagi, menaje. Ini dia berada, nanti dia kido, oh kurang jauh. Tuh itu, tuh ah dia bakul dorak ligo kayu muate bau. Akhirnya nego kuarinya. No kulikana nolia jeli deh, ramen je, netiki. Ramen ni? Baiklah lah. Lekaslah lah. Kege mo tigera kege mara niye digo go tengeria gwe likiriria na ngai waku akwira tuthie tonde akwira sa jitikire matokeo kege ni mudenyo gine gutuki hariria ko inuka ngiro ni mundu ni niye nae ugo na kiaratu adu matu hau hau ratua ngade akwira tiriri kumania na hau tugikinya na ikuru ni twaba ginde ginya ni yaka thigo gitwara indo ni twaba gite todo lu direnda haha komekio na ona meri eyo egwitweta ndatu njiguaga todo no ona miaka iri ni anjura yeta ga gwika mistake yeba gwika mistake ko iru ko igiru leke dehi giza gege thiniye na nie ni ndakiwikaine rwimbo ru ndahoya gwitikirira ni ni rwa receive ru na njira ari njega ngikiuga ari njuru kuri aria marumbire yona uhiki wakwa ndiikiire kanithaini ndekiire kiharo gia cukuru tondu ndingiaiganiire amen magiuka kuona kuria ngai ekaga koguo tugithii uguo tugibanga twakinya Naikuru nie ngirekio ya kethimo rona ni kethie kuria nyandaro kuria kundu gwitagwo ngorika itura ritagwo ruta kuri ku gwitu no tudimo kuma eh no tudimo no tudimo ah riu no tudimo uona ona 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 mami kuriga na uria nyamukirira hi na mundu o kawe mukeni kewera ne kuriga itura rime to kuria kire baine yo no ni yo kiria ndirari asia gereba asia gereu na dienda kuigua uona mahujia ka ni mariganiire tondu ri ni ugikero kiria ndina ndina kio koguo nake onokoro reke njuge ngoma ndakenagira wagiriru ni tombire tukigera mathina mari maritu mono ni tondu ni kwagiire na ihingiga
ya tu mire kinya tu diego asusu susu wao todo heko maya ikirite ya kuda kumuli biar ya tu etua kita lirika mwadani ya kosu drale liya kwa inyue mutahi kete inyui inyui drale liya liyo gato kana na kijana taniye baru baru aku ire nare dago kuhikia kumenya hatika gako masika koro pere aku ini tawa tua kira ini sih nawa hari mulut tuh biaya ikinya iria dai gitu si anak ini kira far tuh datu lah far kira muda kira itu kau itu mana dia dari hari ah mulio aku lagi koruga oh nanti tak lagi koruga kira mulu iki anjoba macam mana kita orang kere dia no dia roga bina naiho ya nari dia tua tua koro kamu miliya dia datang ku ku akoro akan miliya akan dia mogo eketo geliha to geliha no kai itu dia ikulire dia ama itu araido kira di mon musiali kiro kai itu dia nako kogo ke mohikia ke kohiki na dia ki hotete kone gera dia ne madani agosto amen na ona ke koro ne ko kora ye to kora ga koko kai tari ye tikira ni de meta giri ni ni dia ko ndo ndo na guku ta guku mana ga dia cd kia ya ogure kana urege kuru ka ni urona kana nduro ukame na magure kana ume be kana ume be tware ne ko ye ha ha ko ka ha ka me ni ye dagia cd na ni dia menya tiriri sitiruta ga wira aduh adua yako matire wahingirwo nyumba ni ni nduga maga ni muira no arie dana roga manake amen si atusalimie tusikie vile tusikie vile anaongeaga ni toto ino kai derire kai wathi ni kania tuthi ureke tuthi hari no kai dalire tikira amen dalire tikira ona okoro demu dana igawira revalendi ni aragio horo maundu macio na ni araria dana igawira dona kata kutherema to ni nyumba dikihota ukombora nyumba igiri hidio dia hotaga kaiga nyuira topata kokakerwo ehera na hau dauma hagatherema haga koki nyumba na hau thutha igeko makahingura wira kogo nimenyaga haria ndarugama ni hakoragwo hena kirathimo ona ndaingatwo kana nderwo njeherwo ni hakoragwo hena kirathimo kogo kai ndaria nyuma ndanarugama na uthia kuma na ikuru na andu aingi manarugama naniä ona reva ithä tokå nyona aranyonire arakenio nä ithui nä å ndå wa fava ä rä a ngai ekirä te thä inä wakwa mwathani agocio koguo nä ngeneaga ni tondu andu ingi mana nyitirira na nikenaga managa kuona wonje wakwa na tuthiendaga gutumira kiuje ni ona ni kwatha riu kwatha reke ndimwire ma ni ona ingi ungikanya na ndukananjite kiuje tondu tukahitanie tondu agwitaga bagwita muthuri mukuhi muthuri mukuhi muthuri uhe urite indo ciake ni murakiona mutumia agiuka ni akindorire wega no tigwita mundu kionje riu ni twari uru muno ona ungirora nginya mabuku arimu aria me guku thiku ici ni macenjirie that narrative mabuku maingi tha ici matiugaga cionje ama kiwete wanasemanga waliona na ulemavu yes niwa mamurathimi ni no njarie Amen. Tupigie makofi mazuri. Rimwe ni nyendaga JCM mukaigua ngano ta ici nigetha mukagia na ihinda ria kwiraga Ngai ni wega ati we tha ici ureringa mundu uretwara tha ici ona tha ici kiugo kwi mundu na message erite mundu you are not my type na mundu ucio ni aretwara mundu ucio ena moko ni arathi wega no yu athurire uthuri ni jugaga nake no mugi
to nake o ni njui maisha ini make athurire thayo nima to ndu uyu uyu athurire thayo to ndu uyu dagraja na ginya haria hothe uyu wari u no ginya riru eh mugira kurara uthuthu ai lega o muru ekirie thaga maisha ini maya na kedai wake nono ria umuhete ciana thaka eh nataka usalimie hawa watu dakika moja ili tuingie katika kuhubiri kwetu leo ngaithia dwana ukaniiritu hallelujah amen hallelujah bwana sifiwe nimeokoka kristo ni bwana katika maisha yangu nimemfanya tegemeo na kimbilio la maisha yangu kuna jina nilibatizwa sasa kutoka sasa nitakuwa nikijiita Patricia Mugo compassionate Bwana sifiwe. Nilibatizwa na Reverend Ben. Alifanya nione maisha yangu in another different way. Bwana sifiwe. Juu siku kwa ninaona kama ni jambo yani yenye liko na uzito sana atizikite maisha ine atodoi norito mothani agocho. No mudenyo sio ni atumire jigwe tadau makiro otoine tarugoro rewe inaga nika kenarere die gaimatoro. Kira nyume kiroto inege adena Omeruri ario ala kiroko Itere kere guwire otugi Sione kina iroto ira nieta narota Kayuri oto ira mueva sikinyane lie Kunane kaiga gishono koge kede Aiwa kwa kinyane lia iroto siako Amen. Ate ngai aginyanire iroto ciako. Ona ni ngai omuthe angimuhutia. No njuria undu uyu umwitu. Ndige gukombora na ndige guthamathamaga. Tondu ti ate ona korwo ni ari ndaremagwo kuriha nyumba. Nie ndire nde yani ndakinya handu ngaguthama handu na kwenda gwakwa. Bwana sifiwe. Mundu akaga ihuritwo ni roho na ndiu koragwa atumitwo ni roho wa Satani kana ni naku agakwira uthame koro ni aku munete deposit agagucogeria deposit yaku na gakwira koro ni Friday by Monday ukoro uthamite Bwana sifiwe riu kugo ngai angimuhutia no ngene ingitiga kukombora Bwana wabariki Amen Adwaya okay demwe in this life we menyerie kuonaga maundu positive adoini noigwa uyu akiki uyu adu aria maretwara mageragia gwikira kikwazo uyu ndakahikio ni nao magiria na matihikio no ambia mwenzako nyasi usiyokula wachana naye mwire nyeki ute kuria lekereyo ni kiria kiria katia kirari Riu ino niyo future ili adwa siyo magera yako higiri na niye gira adwa ya moke kanithaini negeza tumenye uyu kawira kari ya gabi ya kuruta na kioyo numa igua ni adhome ile vira tosio wa masini okanto limoe ane adhuli ya kanitha vitu umothe ni tuwarathi mina anto gari jero gaini ya rama hiria gari jero ya vira mena wakiri umothe Nake anto oiga tajira ya gucokia ngatho ni ngai kumarathima macini iyo auga ni gukugurira auga ni gukugurira macini iyo riwe uthiwethe handu ha gutumagira tondu ni utumaga tondu mane ati family no twamarekereria media cd ona ni ndimenya cia kwa ginya master kuria cia thi tondu ginya dvd andu mathitui Na kikoni tu ili ya DVD woku Wemu menyeleri ido muno Praise the name of the Lord Todo iti turaga So we have to support people Who are willing to live Adora mena wedo wago tura mwoyo Anto Neuga neo kukuli na masini Weno kuthi kuthi wede hadu Na wali na niwe kakule here Adhuliga nona haha Makuhe maudhi Wajie kutuma And I know Mudoyo uri No hago roma udi ma girida non è faul. Are che guiro so che riega i gado toro. Isi hare, sì.
no agurirwo maguthi ma 5000 ni Paulo maguthi ma 5000 gitumite nginya thuti. Praise the name of the Lord. Nigetha mundu uyu mundu kwenda ku support na YouTube yake etago Paul Mo, eh? David Mugo ehau subscribe mufuatei teithia I mundu uyu twikai maguru make todari wana Yesu asifuwe sana damwirie kanitho uyu hinya ore atage kinya mundu hau hangi umutwikire hinya uriku utwikire hinya ucio ndumure besa icio wale wazee wa kanisa walijikusanya hapa na mararuta girigana rimwe. Amen. Marauga tukuhe ni kwenda uyu runo ajia kurihwo ni kwenda u weka wega waigwa kwenda guthi kwendia mutuba waigwa kuiga kibanda waigwa kugura nduthi uthiage nayo. Praise the name of the Lord. Uri ukwenda guthi wike nigetha usupportage uyu. Hena kaudu kega muno karathi na mbere haha nigetha atumia muconoke. Ona dauga ne siake. No ndo ndiye gutiru kundu wa kidinasi. Waja. Wane jero ga James to ne gara redia wake. Ureji. This is a good family. Amen. Kwa hivyo Mr. Mugo atatuimbia. Katoinira. Ithe tiguo. Umothe dikuhujia muno todo turake na kesha. Atoinira rwimbo rume na family yake. Mutasema hai. Salimia, ambia salimia hawa watu. Salimia. Magaidie, murie. Ai, gedeli. Haya, wa salimia. Ambia habari zenu. Zenu. Naitwa nani? Free. Hoplin. Hoplin. Nasomea shule gani? Gifted. Gifted. Haya, kuja na wewe wasalimie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. My name is Victor Hanson Gitonga Mugo. Amen. Amen. Mudugu yetuo muthuri uyu ni aguikara ari. Na no mufange. Either odiogure machine kana munebia amenye kana guthi kugura kana arare ndungwakagira kuri aragirire wengi muthuri ucio agiye na kaundu agika atia ndamwirire thi no kuri andu marabatara oguikio pere maisha mao madina mbere nataka tuwekewe hiyo wimbo yake atuimbie tuorere tio hau tuthikiririe maine uria mainaga mainaga na matikaine. Ngai amurathime harĩa mũndũ ararutire kĩndũ gĩcokio kĩndũ na kĩngĩ. Amen. Mũngĩgaka ya Ngai akamũigua. Mũngĩkenjerwo marima njĩra-inĩ akamathika. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtagwo mwinjilisti Patricia Mugo, compassionate. Mũrĩhunjagia na ciĩko. Bwana wabariki. Tũreke rwĩmbo DJ.
Thank you, thank you. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Ambia mwenzako, mwadhani ya roko igwa. Praise the name of the Lord. Samimu mutamsaidia. Are you happy, JCM? Nimuke na yoneka nidhoyu? Iyo neo, ijiri. Ili ayama. Amen. Nona yako huji omoni. Netuwa huji ya nashie? Nashieko.